Ni Mahoya-ini Hwa-Ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukuite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaĩ-inĩ uyu wa muthenya wa umuthi. Twiho na twina thayo wa Mwathani na utugi wa Ngai witu ukanjigana na ukangenia muno. Ngakena ndi kumenya ni gwitwo njititwo ni guthurwo thuritwo na ngamurwo ni tondu wa wega no utugi wa Ngai. We karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwa-ini muthenya wa umuthi. Utungata-ini uria twihokeirwo nie nawe ni Ngai nigetha tugoce Ngai uria watwitire, twambararie Ngai uria watwitire na Ngai uria tuthurite na agatwamura. Mwathani arogocwo. O kuri uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ndagika-ini no na ithaa riri, o kuri uri thiini wa mabururi-ini maitu ma nanja maria matukuhiriirie na maria mari kuraihu na ithui, aria tuwaine nao na aria tutowaine nao, uigue uiganire thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ngetikia Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku, na ngetikia ni tukunyitanira hamwe ni tondu wa wira uria Ngai witu atuhete. Ithui haria twatinda ni twatindo wega na thayo mwingi wa Mwathani na gikeno kiingi kia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Tutanambiriria undu ona uriku, rekei tuinamie mothiũ maitu nigetha tuhoe.
we Ngai wĩ wiki niwe watukuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Jesu niwe warutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ thĩ ĩno tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ twagomana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma Hwa-Ini. Tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Twagomana ũtungata-inĩ wa mahoya maya. Tũrĩ na andũ tũnyitanĩire nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkwenda gũtugwo nĩwe, na nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe maũndũ-inĩ mothe Ngai, na nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ we Ngai wa igũrũ. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. We mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya, twatinda cikaro itiganĩte, no watwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani. Watwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Watwĩhokera gũcokanĩrĩra hamwe, tũkũgoce na tũkwambararie na tũgũtĩe mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũguo tũkĩruta wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, Jehova wĩonanie na wĩgocithie. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhe roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha twaranĩrie na tũkorwo twĩ mũgambo ũmwe na ndungata ici na ngombo cia wĩra waku Mwathani. Nĩ twatinda mawĩra-inĩ aingĩ aitũ, na aingĩ aitũ twĩ mawĩra-inĩ, na rĩu angĩ twĩ mĩciĩ, na rĩngĩ nĩ hĩndĩ tũrakinya mĩciĩ. Twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ĩtĩkĩra gũtũrĩithia na gũtũmenyerera, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Tweiga harĩ we mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra ũthamakĩre ngoro citũ, ona meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Aya, ni wega
Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ rwĩmbo rwega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa guothe wananduta, kũrĩa guothe wanangĩria, ona kũrĩa guothe ndanathugundĩrwo ũru, Ngai ũkahonokia. Kũrĩa guothe ndanarĩrĩrwo ũru, Ngai ũkandetera na ũkanjarĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe ndanabangĩrwo gĩkuũ, Ngai ũkabangira muoyo wa gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa ndanabangĩrwo kũninwo, Ngai ũkahonokia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Aroma 10 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Nĩ ngwenda ũhumbũrie Aroma 10 oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Gĩkeno kĩa wĩra wa Ngai nĩ tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre no tũkuma thĩ ĩno, no tũgũthenga mũhuro wa riũa, kana nĩ tũkwĩna mĩaka 80 kana 100, gũthenga no tũgũthenga. Mwathani arogocwo. Tiga kũmaka nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa. Tiga kũmaka nĩ rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo. Makio nĩ wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ Jesũ Kristo, nĩguo watũmire, na ũmenye nĩguo watũmire ambwo mũtharaba igũrũ. Tiga kũmaka nĩ kũnyũrũrio kũrĩa ũnyũrũragio, nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Makio nĩ rĩrĩ, anyũrũririo nĩgetha akue kĩnyũrũri kĩu gĩaku. Mwathani arogocwo. Menya thĩ ĩno no tũriuma, na ihoya rĩakwa ithuothe nĩ tũmenyane na Jesũ Kristo, na tũikare wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo ũmũthĩ he maũndũ ũrathondeka mangĩmakia andũ matarĩ mega, tigana namo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, kwĩna ũndũ ũthugundĩirwo, no Ngai witũ ndereka ũkinyanĩre ũndũ ũcio, nĩ tondũ wohonokio ũrĩa akũhonoketie naguo. Kũhonokio nĩ kuga kũrutwo waganu-inĩ, kũhonokio nĩ kuga kũrutwo ũru-inĩ, nĩ kuga gũtigithũkanio na maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ira ndinahota kũingĩra hwa-inĩ, no nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo gĩtũmi kĩa Ngai areke ũkorwo wĩ muoyo. Niĩ no ndaũkwo nĩ gĩtũmi gĩakwa Ngai anjige haha njigĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndĩmũgocithie na ndĩmũtĩithie. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũtugĩtwo wega nĩ mũthamaki wa thamaki. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, wĩ muoyo nĩgetha ũthondeke thũmbĩ ya ũhonokio waku. Kĩo kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra mũno, na ũndũ ũrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra mũno, nĩ ũhonokio ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũthiraga. Nĩ ũhonokio ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũthira, mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ muoyo na ũtarĩ muoyo, ũhonokio wa Jesũ witũ ndwĩthira na ndwĩcenjia. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
ta njĩra kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ gĩakĩ. Waya gũkorwo ũkoragwo na kĩo tu o gĩa gũthira. Waya gũkorwo kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo no gĩa gwetha ngumo mũhuro wa riũa. Waya gũkorwo kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo no gĩa gwetha indo gũkũ mũhuro wa riũa. Ta gĩa na kĩo gĩa kũmathia ũthiũ wa Ngai rĩrĩa angĩoneka. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ muoneki. Kwĩ hĩndĩ gũkinya ahũgũre ũthiũ wake. Ihinda rĩrĩ ũraringĩrĩrio kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama wega. Ihinda rĩrĩ ũraringĩrĩrio kũhonoka na wĩrire mehia maku, nĩgetha wĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Mwathani witũ arogocwo mũno. Paulo akĩarĩria, ndenda kwaria ũhoro ũndĩ ũhũthĩtie mũno wa Aroma 10. Akĩarĩria andũ a Aroma thĩinĩ wa Aroma 10 kwambĩrĩria 1. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩarĩ ihũthũ mũno tondũ Mũroma arĩ mũritũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ona ũmũthĩ no mũritũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no etuaga nĩwe wĩna ũhonokio ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Atuaga nĩwe ũĩ Ngai mũno na nĩwe ũĩ njĩra cia kũgerera kũrĩa Ngai agereire. Nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩgetha Ngai akinyĩrwo ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Paulo akiuga ona ndirenda maũndũ maingĩ ma Aroma aya, ta atĩ mahonoke. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia na ngoro yakwa. Ti gũtuĩka atĩ nĩ wagĩrĩru mũno kana nĩ wathingu mũno. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo arahoya no atĩ andũ aya mahonoke. Tondũ kĩo kĩrĩa gĩakoragwo na Mũroma hĩndĩ ĩyo ya tene na Jesũ ataciarĩtwo gĩa kũhatĩrĩria andũ a Ngai nĩ gĩcoku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ gĩgwĩkĩrwo hinya na nĩ gĩgwĩkĩrwo mũkonde. No ihoya ritũ nĩ mahonoke me kũrĩa marĩ, merirĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Mũroma ndarĩ thĩna kũinamĩrĩra mũndũ na kũmũhe marĩtwa manene. Mwathani arogocwo. Mũroma ndarĩ thĩna kũringithania mũndũ na mũnabii ona kana kũringithania mũndũ na Jesũ Kristo. Ngai witũ arotũteithia. No Paulo akiuga ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ũndũ ũrĩa hoyaga mũno na ũrĩa nyendete na ngoro yakwa mũno, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Tondũ ũhonokio nĩguo kũmakũra ũroma-inĩ, na ũhonokio ũrĩa moigaga menaguo tiguo. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ nĩ ikinyu watho ũyũ wambĩrĩrie kũ-exercise thĩinĩ wa thĩ. Mũroma akĩenda kwĩyoera makanitha, akĩenda kwĩyoera ndini ciothe, na akĩenda gwĩtũgĩria mũno netue nĩwe Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ihoya ritũ nĩ atĩ mahonoke. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitigĩte ũhonokio-inĩ wa Roho Mũtheru. Ihoya ritũ no atĩ merirĩrie Ngai. Kĩo nĩ marĩ gĩa kuga no matiĩkaga. Kĩo nĩ marĩ gĩa kuorota no matiendaga kuorotwo. Kĩo nĩ marĩ gĩa kugĩrĩria andũ arĩa angĩ no matiendaga kugĩrĩrio. Paulo akĩrũthĩrĩria akiuga ũndũ ũrĩa nyendaga thĩinĩ wa andũ aya no atĩ mahonoke. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa ingĩkena na ngoro yakwa yothe, andũ aya mangĩhonoka ingĩkena mũno. Tondũ andũ aya kĩo kĩao nĩ kĩnene, kwĩrutanĩria kwao nĩ kũnene, maũndũ mao nĩ maingĩ mũno. Ndaitwo nĩ mata. Jose tekĩra rwĩmbo nyambe njethe tũmaĩ.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũcemanio wanyu na Ngai rũkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ wega ethikĩrĩrie na emenye na etaũkwo, tondũ mahinda marĩa tũratũra nĩ wega kũgeria kũhe andũ ũhoro na njĩra cia mĩthemba yothe ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Na tondũ wĩra ũcio wĩho na nĩ ũrekereirio nĩ mwene guo, Ngai nĩ atũhotithie kũũruta na kĩo. Bwana asifiwe sana. No kĩo gĩkĩ gitũ gĩkorwo na ũmenyo, gĩtikagĩe ũmenyo. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ mũtugi na nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ona ithuĩ nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩkĩo tũgeragia kwaria kiugo na inyuĩ, gũshare kiugo na inyuĩ, kũhoya hamwe na inyuĩ, tũnyitanĩire nĩgetha tũhote kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Aroma 10 na ndĩretĩkia rĩrĩa tũgũtua kumagara, tondũ maũndũ mothe no tũrathiĩ tũthondekete ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Rĩrĩa tũgũtua kumagara tũrimagara o hamwe na inyuĩ, twambĩrĩrie matũra marĩa me gũkũ gũkuhĩ, tũthiĩ ũguo tũkamenyaga ũmũthĩ thaa 8 twĩ hana, rũciũ thaa 8 twĩ hana, o tũkĩhoya na tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũkĩgoca Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũtingĩcirithĩrio tondũ kiugo kĩa Ngai kĩho, nyĩmbo twĩ nacio iria Ngai atũhete, ũguo tũtingĩcirithĩrio content ya mũndũ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Aroma 10 na nĩ twathoma mũraini wa mbere na nĩ twaigua wendi wa Paũlũ na andũ aya a Roma. Na harĩ kiugo kĩrangenia haha atĩ Paũlũ nĩ mũira wa andũ aya. Ũnyite haha mũno. Nĩ mũira wa andũ aya wa atĩ mena kĩo mũno wĩra-inĩ ũyũ. No kĩo kĩu kĩao gĩtirĩ na ũhonokio, gĩtirĩ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, gĩtirĩ na ũmenyo. Mena kĩo mũno wĩra-inĩ ũyũ, no ma nĩ atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, kĩo kĩu gĩtirĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Gĩtirĩ na ũtaũku wa maũndũ, gĩtirĩ na ũũgĩ wa maũndũ. Na Paũlũ akoiga thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai atĩ ena ũira. Angĩũrio andũ arĩa me mathibitarĩ manene nĩ Aroma, angĩũrio andũ arĩa me mathukuru maingĩ nĩ Aroma, angĩũrio andũ arĩa mena maũndũ ma missionary maingĩ na matũĩ nĩ Aroma, andũ arĩa mena manyũmba manene nĩ Mũroma, andũ arĩa mena maploti maingĩ nĩ Mũroma, mũndũ ũrĩa wathanaga mũno nĩ Mũroma. Ena kĩo mũno, no kĩo kĩu gĩake gĩtirĩ na ũhonokio wa Ngai. Nĩ maandĩko. Naho ha ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ihinda-inĩ rĩrĩ, thugundo ya gũthatia na gũkĩrĩra kiugo kĩa Ngai ĩkuma kũ ariũ na Ithe witũ? Ĩkuma kũrĩ Mũroma. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na ũmenyo, twĩtaũkwo na tũikare twĩiguĩte. Mwathani arogocwo. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Ũndũ ũrĩa Paũlũ endaga mũno
no ati andu aya mahonoke ariu na arithe witu no ati andu aya meriririe muoyo wa gutura niki tondu kio kiao nikironeka no mikire yao ya maundu ya witigiri wa Ngai ikaga nio mohete andu ari ohore nio makumbatite iheo riera-ini nio mambararĩtie mihianano rungu rwa iria ona thĩno nyumu. Mwathani arogocwo. Amunie nie muira wao wa ati mena kĩo uhoro-ini wa Ngai no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Paulo nĩ muira wao. Amunie nie muira wao wa ati mena kĩo muno, mena kĩo kĩingĩ, mena kwĩrutanĩria kũnene. Ũhoro-ini wa ũhonokio nĩ waigirwo kando, no ũhoro-ini wa development cia kanitha andũ aya menaguo ithuothe tũhana Aroma. Aya Paulo arari ũhoro wao. Kuma rĩrĩa kanitha wa Ngai wanyitithanirio na mathukuru, ũkĩnyitithanio na mathibitarĩ, ũkĩingĩrio biacara iria Jesu arutũrũrire thĩinĩ wa thunagogi, thĩinĩ wa hekalu, na akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kayo akiuga nyũmba ya awa ti ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Mwathani arogocwo. No inyuĩ nĩ ta mũtaramenya nyũmba ĩno nĩ ya ihoero, mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. No korwo na kĩo kĩnene gĩa kwĩrutanĩria kũmathia kiugo kĩa Ngai. No ti kĩo kĩorĩa ũngĩtherema kĩmũhuko. Mwathani arogocwo. Paulo akiuga amunie nie muira wao. Nie muira wa andũ aya. Nie muira wao. Ati mena kĩo ũhoro-ini wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyo. Ũndũ ũrĩa ndungata ya Ngai ĩrenda kiugo-inĩ gĩkĩ no atĩ tũhonoke. Tondũ maũndũ marĩa mothe tũrekĩrĩra kĩo ma kũrĩa na kũnyua nĩ marĩthira. Motonga mũnene na kũmathia na gwetha no ũrĩthira. Maũndũ macio no marĩthira. Kĩo kĩrĩa kĩgiragia tũkome wĩra-inĩ wa Ngai ti kĩo gĩa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, kĩrĩa kĩarehire Jesu Kristo mũhuro wa riũa. Nĩ kĩo kĩorĩa makanitha mangĩtonga na mangĩgĩa na maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ. Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria mũno nĩ mũhonoke na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Paulo akĩrutĩra Mũroma ũira. Na ndĩrakwĩrire ibuku rĩrĩ mawatho maingĩ mũno, na nĩtũkũrĩthoma nĩ ũkũrĩtaũkwo, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Ndũthagĩrĩria thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũthiaga, ngakora nĩkuo mĩringo raũndi ĩkoragwo. Kĩu nĩ kĩama, na mĩringo raũndi nĩ ĩkagĩrĩrwo kĩo mũno gũkĩra Bible study. Mũthenya ũrĩa andũ maratũngana ciama cia kanitha
cia kuguranira mitu iri ya ngano na iri ya ngima na gitati kwa nyina wa Githiri na kwa nyina wa Recho wa Ngari. Hindi andu matitiraga kio gya kuria na kunyua ni gikoragwo gikingi, no kio gya kumathia uthingu no theru tutikoragwo na kio wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na Paulo akiuga ndi muira ithuothe turi Aroma, rekei tutuike ithuothe turi Aroma, tutire na kio gya kumathia Roho Mutheru, tutire na kio gya kumathia kiugo kia Ngai, kio kiria twi na kio ariu na ari ithe witu ni kia mawira ma guteithia ndaisi citu thiini wa makanitha-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Tani ugatwiria riria kanitha roiga ni urathie thabari handu ya Mombasa, nginya mundu takinyagia taithi ya ngiri nionaga ngiri ya guikuruka Mombasa, na nionaga mbeca cia kugura kanyala na etagwo swimming pool kana etagwo swimming costume. Bwana asifiwe sana. Icio ni cionekaga. Mbeca cia ikeno thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni cionekaga, no cia kumagaria kiugo kia Ngai tionekaga. Ono ngihariria iruga ukoraga iruga ungiuga riu ni ndira tugie na serehe turuge turianira na tunyuanire andu a Ngai tondu andu mararianira matithura-ini. Amen. Yes, yes, yes. Ukoraga mundu takinyagia 30 kuhotha ni akinyia 300 ma irio, mburi igurwo, ng'ombe igurwo. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu. Kio kiu twina kio na kiu turekirira makanitha ti kio kirabatarania, to mwina kio kia maundu macio. Bwana asifiwe sana. Kio kia maundu macio twina kio. Kio kia maundu macio ariu na ari ithe witu twina kio. Na korwo tiguo unjire tigu. Bwana asifiwe sana. Biashara iria nditu icoketio makanitha-ini riu na twatigia ni uthiaga kumwoga kora andu marugamite murango-ini wa kanitha magikunengera tu brochure ya kanitha na hathuthe kandikwo kuria migunda irenderio. Mwathani arogocwo. Ni mwakirikia service ya mbere na ya keri ri kabronchua gaka gacabitwo na gakaheanwo ni endia migunda njorua aria meitaga Theophilus TV. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ngai witu arotuohora ukombo-ini uyu wa kio gitari na umenyo, wa kio kiria giatumire Jesu Kristo aruturure andu thiini wa hekalu. Kiugo giki tigicerere tondu ni inyui mukuhanda igongona iria Ngai arenda. Acio mahandire magitukania rekei matukanie. Bwana asifiwe sana. Na nikio gituma wone ona micemanio ni ingihaga muno thiini wa makanitha, ugakoraga muhunjia ni arandikirwo karatathi ni modelitu we muthe kinyia hau ai ko tramenya twina mucemanio kwa nyina wa ng'ania no turithie kwa nyina wa ng'ania no turithie kwa ithe wa ng'ania, akaigirwo karatathi hau tondu ndu mena maundu maingi marenda gwika. Bwana asifiwe sana. Karatathi kandikitwo na kalamu gatune na gakururwo na gagacainwo chairman wa kanitha kana chair leader wa kanitha. We muhunjia kinyia hau ai
Ithuĩ tigũkũhete ndagĩka 15 ũhunjie. Ũreciria mũthĩ nĩguo andũ mekũhonoka? Wahunjia mũno. Ko tũraigua twĩna kĩama kĩa development committee, chairman wa development nĩ aroka. Na nĩ mũmbunge witũ. Na ndingĩenda akore tũtarĩkĩtie mahoya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ arĩa mwĩhokeirwo wĩra wa Ngai, ũrĩa tũhandĩte na ũrĩa tũkũhanda thutha ũyũ, rekei tũtigatukanie wĩra wa Ngai na kĩndũ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Amu niĩ nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na rĩkorwo twĩna kĩo kĩa Bible study, na rĩkorwo twĩna kĩo gĩa kwambata irĩma-inĩ na gũthiĩ mahoya-inĩ. Rĩu na irĩma-inĩ kanitha itithiaga mahoya, ithiaga hiking, mathiaga kũhike. Ũkona gaciarĩ ndĩne na mĩaka 70 ekĩrĩte taiti, amĩthinĩkĩrĩte tondũ nĩ hiking, atĩ nĩ ũndũ wa kũingata cukari mwĩrĩ na cumbĩ na macani. Tene ti rĩrĩa kũrathiagwo mahoya, ariũ na ithe witũ. Ũkona matangathĩte nĩ tũgathiĩ na kũrĩa Elephant Hills, nĩ tũgathiĩ Mount Kenya, tũgathiĩ Ngong'u, na tũgathiĩ hiking. Mũgoka mwĩkĩrĩte iratũ cia hiking. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa maũndũ marĩa twĩna kĩo gĩtirĩ na ũmenyo. Maũndũ marĩa twĩnamo na marĩa tũrekĩrĩra kĩo matirĩ na kĩguni ũtũũro-inĩ witũ. Ũkaiguaga mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 78 atigĩtie mĩaka nĩ mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Anake maroigire tũthiĩ tũgacere na gũkũ Mount Kenya na twĩkĩre inyatha. Ũgatũnganaga na guka wanyu na Kenya mũthoma nake kanitha. Ti matiathiĩ mahoya, mathi hiking, macoka maharũrũka marĩ mbũri. We. Na mbeca icio nĩ cionekaga cia maũndũ macio. No mũhunjia arohĩtio ige nĩ arenda speaker ya kũhunjia hau nja. Ai ndĩngĩoneka hĩndĩ ĩyo kwĩna maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩngĩoneka hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ kwĩna ũhoro ũcio nĩ tũgũikara thĩ tũwĩcirie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Biacara itonyete meciria-inĩ ma andũ, igatonya meciria-inĩ ma kanitha, igatonya meciria-inĩ ma tungatĩri, mathuri a kanitha, andũ othe makahagaigio na magatengerio nĩ biacara. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũrutũrũrwo wega-inĩ wa Ngai. Na mĩcoro ĩrĩa Saitani nayo nĩ atigĩre nginya makanitha macio nĩ matuĩka supermarket. Mbara nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa makanitha rĩu nĩ tondũ wa ũtonga. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Kĩo twĩna kĩo no nĩ kĩa maũndũ ma gũthira. Na rĩkorwo rĩa tũmwo na anabii a Ngai a tene makoragwo na kĩo kwambata irĩma-inĩ, nigetha makamathie Ngai, nĩguo tũkoragwo na kĩo gĩa gũthiĩ kũmathia Ngai. Ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre maũndũ nĩ tofauti. Ngai arotũteithia. Nĩ tũrutĩtwo muoroto-inĩ wa kũmathia Ngai, atĩ mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩonekana rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ũmũthĩ ũndũ nĩ exercise mareka kanitha.
tondu atira tutinathie gym ri rekei tunyitane uguo turi athuri a kanithai twambate uguo twambate kirima tucoke twakinya hau gacumbire mundu arute kibindo giake mburi haria turaheirwo ni itha wa ng'ania no cio iraheanire mburi umenye ndaheanaga kanitha no aigua ni kuria we akinyaga tene. Bwana asifiwe sana. Ona we wi muira ta mũrũ wa ithe witũ Paulo kĩo kĩu nĩ kĩingĩ mũno no gĩtirĩ na ũguni gĩtirĩ na ũmenyi to ti gĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ wa kũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tarora mbeca iria tũrutaga nyingĩ kanitha nĩ cia kĩ? Mbeca iria tũrutaga nyingĩ kanitha nĩ cia kĩ? Nyingĩ nĩ cia kũgũra hema nĩ ũndũ wa gũkomborithia kĩama-inĩ kĩa wĩthike wĩ muoyo, kaba muoyo, kaba gũtũũra, kaba gũikara, ciama ikeĩta hema ĩkandĩkwo kaba gũikara. Nĩ kĩama gĩtagwo kaba gũikara gĩa Theophilus Church. Kaba gũtũũra muoyo no cia biacara. No ngĩthirĩtie hema ĩyo ya biacara tũthimiga harĩa ũhunjĩria nĩ ũguo we ĩno ĩkomborithagio mathiko-inĩ na ũhiki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arĩa tũkũhota kwĩhokerwo kũhanda igongona ihinda rĩrĩ tiga gũtukania. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtwo kĩgongona kĩa Ngai na gũtirĩ kwaga irio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gwĩ thukuru ĩrathiĩ na mbere kana gwĩ thibitarĩ ĩrathiĩ na mbere kana ĩtarathiĩ. Mwathani arogocwo. Na niĩ reke ngwĩre na nĩ njugaga Ngai andeithie ndikanatukanie gĩkĩ kĩgongona na biacara. Na tondũ ndiĩtũũra ho thũmbĩ ndĩtũũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ũcio nĩguo wendi wakwa na tondũ no ngoima ho ona arĩa magoka nĩ makoigaga na kayo na tondũ tũraiga thukuru ĩno ĩkarema kai foundation ya kĩgongona gĩkĩ ti ya mathukuru kai ti ya mathibitarĩ kai foundation ya kĩgongona gĩkĩ no ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kai mwaingĩra biacara-inĩ kai nĩ mũkũũrai tondũ njiguaga atĩrĩrĩ nĩ kũhoya Ngai rũgano rwakwa rũtikanathire twĩna Reverend Lecho, rũgano rwitũ rũtikanathire Theophilus TV. No rĩu tũrathĩnĩka eterere nyite thing'a gũke tũguka na ngũbia makiuga twamonete ũtukũ. Mwathani arogocwo. Wĩra ũkĩambĩrĩria no kĩenja gĩthima ũkoragwo wĩ wiki na nyũmba yaku no wagacĩra ai andũ arĩa mamĩthiũrũrũkĩirie nĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. No ti gũkũ rĩu twĩna hinya ũguo nĩ tũgũtigĩra nĩ twahanda mĩthingi. No Ngai no atũhete TV ya kũhunjia tũtirĩ hama tũkomborithĩtie. No Ngai no atũhete lori ya gũthiĩ tũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Tũtiũĩ nĩ atĩ ũngĩ mwene thayũ egũtwĩhokera. Mwathani arogocwo. Tũtiũĩ Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Kanitha nĩ twagarũrĩirwo tũtekũmenya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩacenjirio tũtekũmenya twĩ toro. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na mũgathĩrĩrio ũmwe njorua oigaga
Nairobi ni ya ndukamugwete ritwa to niguo mwendete kugweta andu maritwa niri na kwira ugwete mundu ritwa. Nairobi ri ni agairwo andu metoro. Ukai mwigaire na guku Ruai, Kamuru, Joska. Mugambo ucio ni njui nawe ni wa uiguaga. Onaguo kanitha wa Ngai ri wega wa Ngai ni warutururirwo twi toro. Kiugo kia Ngai ni kiarutururirwo twi toro twi thabari. Unene wa Ngai witu ni warutururirwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai tutekwiigua na tutekwimenya. Na mithingi ire handitwo kuo ni mirumu ungithi kumiorota ni kuragwo ngiuragwo to ni guthaka na mbeca cia andu. Ungiragwo ihinda riaku ritari ikinyu. No inyuĩ mũrambĩrĩria rĩu na inyuĩ mũrahanda makanitha rĩu, tigai gũtukania. Tigai gũtukania. Ngai nĩareke tutikae gũtukania kĩgongona. Kanitha reke ikarie ta kanitha. Kiugo kĩa Ngai reke ikimenyererwo. Mwathani arogocwo. Uthamaki wa Ngai witu wi mutungatĩri ũranjigua na ũrathikĩrĩria. Tiga gũkombora kanitha ũcoke ũkombore kanathari haha. No ikindu gĩa kanitha nĩ kĩhokagwo mũno. Rĩu kanathari gaka andũ mahota gũkehoka mũno. Kabebekea. Na nĩguo tũbebekea tũrateca ciana thikũ ici. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ ndirakwĩrire nacio nĩ arata kwa matingĩrakara ona ũtuĩka ndigũkĩmagweta. Kũndũ maratũnganĩte marauga tũkũgũra rĩu hias ya gũkuaga mĩĩrĩ. Kanitha na hĩndĩ ĩyo ĩgatwarĩrwo mũhunjia atĩ athiĩ arathime wĩra wa moko mao. Ngari ĩrathimwo yone wĩra, Ngai ndakanamime wĩra. Nĩwe kwambĩrĩra gũkua na mũrũguo ũrĩa mũkũrũ na wairigithathi. We wacaina ceki weterere ũthike mũrũguo nĩgetha ngari ĩyo ĩkĩgĩe wĩra. Ceki ĩgĩkirio ũguo ũthike mũrũguo ũrĩa mũnyinyi kana mwarĩguo. No Ngai atũteithirie. Kĩo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ gĩa gwetha mbeca makanitha-inĩ na project nditũ, no tũtirĩ na kĩo gĩa gwetha mĩoyo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Amu niĩ nĩ niĩ mũira, nĩ Paũlũ ũroiga. Nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Gĩtirĩ na ũmenyi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wamenya meciragia no gũtungata maratungata. Ka Ngai ũyũ witũ eyagirie atĩa? Ka Ngai ũyũ witũ no nginya onekane hema-inĩ na itĩ-inĩ cia gũkomborithia? No nginya onekane ngari-inĩ cia matatũ? Mbeca cia gũtungata Ngai na cia kũrongoria kanitha no nginya cionekane biacara-inĩ ici citũ tũraiga makanitha-inĩ? No nginya tũtukanie? Niĩ ndigũtukania ũmũthĩ na mahinda marĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ atongoria. Tondũ reke ngwĩre na waigua nĩ ithuĩ founder Theophilus, no thikĩrĩrie no nyite. Ndĩrutaga na makambuni manene mambĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mambagĩrĩrio na kũu ũguo mabũrũri ma nanja na kũrĩa kũngĩ. Makũra makoragwo me mandũ. No ihinda rĩrĩa twĩho Ngai nĩ atũteithie. Tondũ ndionete Ngai ũndiganĩirie, ndionete Ngai ũnjehereire, ndionete Ngai ũriganĩirwo nĩ niĩ. Onawe tiga kuona Ngai ũkwehereire, Ngai ũriganĩirwo nĩwe. Ona Ngai ũratungata hamwe nake. Na Saitani akahinga andũ maitho biũ
gukonekana ati no kugurwo hiaci ya kanitha amuhujia kameamura o maguta mario hakagwo no mamaira itiririo ngari iyo mathani rogoso mario hakagwo wi gitanda-ini wi murwaru umenye riu mahota gukunderio nigetha ngari yone wira. Amen. Ngai witu araturuthireria uguo akarigwo ni atia tureka ni atia turoiga riu. Ngai witu ni mwihokeku. Te biashara ya matatu na sande makaruta muhothi wa Petro. Ona nyu ni mwenda kuongeria ndo Ngai. No na githiti maundu maria tukionete. Githiti maundu maria makiri kuo. Mwathani arogoco. Ariyo a ithe witu andu acio undu uria nyendete muno na ngoro yakwa na niguo hoyaga Ngai muno ni undu wao no ati mahonoke. Mwathani arogoco. Amuniene nie muira wao wa ati mena kio uhoro-ini wa Ngai no riri kio kiu mena kio gikagomeni. Kio kiu mena kio gikagomeni. Take tuingire kamuraini ga gatatu amuri tondu wa uria magite kumenya uhoro wa uthingu uria wa Ngai na makageragia kwihandira uthingu wao ene matigana gwathikira uhoro wa uthingu ucio wa Ngai. Taigua Mwathani arogoco na no itareke ngwire riu kanitha thurana gwatiriri ni ng'ania ndu na ngikiria mbeca cia kanitha ni kuhota kuriha ni Githiri ucio ndakaneo ona ngiri tondu riri ari kuriha naki kanitha mundu athuragwo na indo ciake lekei tuthure itha wa ng'ania tondu muonaga uria erutanagiria kiumia kia mbere yokire tumwitite harambe akiruta ngiri ciake 20 na thiaga ongereire o uria araruta thiaga ongereirwo. Lekei tumutue turecara tondu ni kuga muthuri uma ona ngiria mbeca cia kanitha ni ekuhota kuriha uyu angiria ni ekuhota kuriha ni uria njui nyina wa ng'ania agithurwo giti giki gia kanitha na nengerwo mbeca cia turecara akorwo turecara ona huthire mbeca icio tondu mbeca itikigekaga ari na reithe witu na makoiga amen ni maitigekaga nginya cia kanitha itigekaga. Haleluya. Anekera warie ni ekuhota kuriha agagithuru no athuru tondu angiria mbeca cia kanitha ni ekuhota gwika atia arari etau. Mwathani arogoco tani ugatuiria maturecara ma kanitha na tongoria makanitha maingi maria maturigiceirie mundu wanaiga kigina gia kanitha urore thina mundu tari mwihokeku urore thina uria nagerera thiini waguo na mirimu iri rwaragwo na mathina maria andu acio mageragiria nginya ciana ciao tondu moyaga mbeca icio cia kanitha makamba guthi kuriha thukuru ona akirathirwo haria kigongona-ini ati ona ari ni ekuhota gwika atia. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo niyo thiria turi turutururitwo wira-ini wa Ngai ni Saitani tutekumenya turutururitwo fiu gutire kanitha etigarite twathire lingi itura ria Naikuru na Reverend Lacho tugicera handu hamwe handu tukwirwo ni muona handu haha guku ni kwa ng'ania na ng'ania ni kwa ng'ania wa ng'ania
tukimaka na tukirwo mukawa uyu munene uguo ni wake ona niwe ona ngari ĩrĩa niwe turehagira trust condom ĩrĩa na nĩ yake niwe mĩgũrĩte na nĩ mũtungatĩri ũkamaka ũkora na magũrũ ũgathiĩ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ati mekombithagia gũtarĩ interest Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ nĩtũrumithĩtie thĩ nĩtũrumithĩtie matũũra nĩtũrumithĩtie ciana wega wa Ngai nĩ warutũrũrirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ Saitani twĩtoro tutafanyaje watu wa Mungu tũgwĩka atĩa Ngai arotũiguĩrĩra tha ũkoraga nginya mbeca ikiũra moko-inĩ ma atungatĩri a Theophilus, a Catholic, a PCA, a independent, a makanitha mothe Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega Jose tarora TV ĩno nĩkĩ eka yora sigino ndiĩ kana nĩ kũndũ guothe kuora sigino kana nĩ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ kĩo kĩrĩa twĩna kĩo gĩtirĩ na ũmenyo atĩ amũrĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu mawaragia ta ng'ano gũthinga ũthingu ngĩhothire nĩhothire nĩ niĩ ndĩragũrire itĩ kanitha moĩ ũthingu nĩ mbeca to ti arute mwathani arogocwo ati ũthingu ngĩgũrire mathabahu ngũrire pulpit ya kanitha ndĩ nyiki na nyũmba yakwa mũraria ũhoro wa ũthingu njitire mahiga kanitha haya ati ũthingu ũthingu ngĩakire ngĩti ya kanitha haya Ngai arotũteithia amũrĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai ũthingu ũrĩa wa Ngai ti ũthingu wa maruta macio mũkoragwo namo mũcindanaga gĩkĩ gĩcogorĩ twareherwo nĩ Githiri na nĩ gũkwendekanaga thitima cia kanitha irĩhwo no gũkĩgũra ngiri ndakĩgũra matano ndakĩgũra ngiri gĩgacindanĩrwo gĩkona ngiri 20 andũ makahũthania kanitha nĩwonire ithe wa ng'ania araruta kũruta matingĩmũtoria nĩwonire aratoria rũme acio nĩ macindano mekuo kũrĩa nĩwonire aratoria andũ acio othe na tiga ũguo nĩũĩ nginya nĩ mũceke ũndũ ona ndũngĩciria kĩndũ nĩũĩ nĩ mũceke nĩũĩ nginya ndangĩihũria nyama mũkuha no mbeca ihũrĩtie wareti mũthuri ũcio iti mwega ũcio agatuo mũthingu nĩ kũgũra njogoo kanitha Ngai toro tũiguĩrĩra tha no nĩ magĩte kũmenya ũthingu ũrĩa wa Ngai no ũthingu wa mĩkĩre yao ya maũndũ menayo na mũtiendaga kũigua ũguo nĩ mũndũrũme na nuthu ũcio ndathakagwo nake ndĩrakwĩra ndũkanairĩre karagita hunyũ
Githĩ nduonire Pastor Mata arutire 5. Githĩ nduonire Reverend Lecho arutire 10. Ucio okire mahatĩte. Okire toiga kũmahata. Arutire 40 kũgũra njogoo. Rũciũ kaheo gĩtĩ gĩa Turesara. Mwathani arogocwo. Tini mũndũrũme na nuthu. Makegĩragĩra ũthingu wa kwĩhandĩra wao ene. Ti ũrĩa wa kĩrĩkanĩro na ti ũrĩa wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kana tiguo kĩrĩkanĩro kĩroiga amũrĩ tani tuthomerwo ya gĩthũngũ hau. Stephen Muguti tuthomere fashion yaku ya King James fashion. Thĩinĩ wa 10:10 Aroma 10 kwambĩrĩria 3 amũrĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai. Ũthingu ũrĩa wa Ngai. Na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene. Matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Ũthingu wa Ngai nduonaga mũndũ wa kũwathĩkĩra. Ũthingu wa Ngai nduonaga mũndũ wa kuuma thutha. No ũthingu wa ũndini doctrines cia kanitha nĩ irũmagio gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Watho wa kanitha nĩ ũrũmagio gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Thikũ ici tene kanitha tũraroraga tũkĩheana itĩ rĩu niĩ ngĩheana gĩtĩ gĩa chairman. Ndoraga mũndũrũme ũrĩa mũrũngarũ wĩna thuti njega na ndaracokera maingĩ. Nyendaga kwĩruta naniĩ thuti njega na nĩ ici cia designer na ndaracokera maingĩ thuti ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ kũroragwo ngari. Ũcio thiana fit. Mũthuri ũcio mũtungo thiana fit. Ai hau ũcio nĩ gũte, hau nĩ gũte. Inake wa Dankani. Wa Dankani ai, wa Dankani athiana macini nĩkĩ we ũroiga. Nĩ haku. Ndũrĩ wona macini iria cigwake nja. Akoneka te mũthingu. Akaheo gĩtĩ gĩa secretary wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu rĩa kũrora thuti rĩa thirire. We okorwo kwanyu rĩo ihinda-inĩ rĩa kũrora thuti nĩgetha ũthurwo na gũthera rĩ nĩ rĩathirire. Rĩu nĩ macini irauga. Na no wĩ nyũmba nene no ingĩragia mbeca nyingĩ mũico wa mweri. Hallelujah. Haya tũrĩ hamwe andũ a Ngai kan nĩ ndigirwo ndĩ nyiki. Ngai witũ arotũteithia. Tũrarora maũndũ na maitho ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩaria na akiuga mũndũ ũkwĩrirĩria ũruti wa wĩra wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ mwegeriragĩria. No nake nĩ akorwo mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũtarĩ wa mĩnua ĩrĩ, mũndũ wathĩkagĩrwo nĩ ciana ciake, mũndũ ũtarĩ mũici, mũndũ ũtarĩ wa gũkorokera indo cia nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai. Ũthingu ũrĩa wa Ngai nĩ wagĩte kũheka gĩtĩo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Ũthingu ũrĩa ũraheka gĩtĩo kũu nĩ wa mbeca. We na ngari ĩrĩa twarithagia. Na mwanake waku akoragwo kũ? Etwo Harambee nĩ egũka.
ni kwenjeta harambe icio ndithiaga, ona matindaga makĩnjĩta ndithiaga tondũ iyo matianjĩtaga. No kũnyitĩrĩra mũndũ mũrwaru ndingĩaga kũnyitĩrĩra. Na Ngai angĩndũma gwaku njũke wĩna mwako wa kanitha nitajire tapo, na twĩkaga ũguo, Ngai agatwarĩria. Nĩmuona ng'ania nĩ kanitha araka, mũtwarĩrei mabati maigana ũna. Noguo nĩtwĩkaga, twathĩtwo nĩ Ngai, no tiwe ũnjĩte ti tondũ niĩ ndĩragũrĩirwo subshuta haha nĩ Sena Njoki, ndingĩũka, siwezi nikakuja. Kũnjĩta we tiwe Ngai, no Ngai angĩndũma kũrĩ we nĩngũka. Na towe ona gwitũ mũciĩ ndithiaga, niĩ ndithiaga, ndĩikarĩre haha Wangari wa Kuria ndĩrĩre gĩtheri, ngekomera ndĩna thayũ. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwo harambe ũthiĩ ume kuona wonje, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwo harambe ũthiĩ ũninwo kĩroho okorwo ndũrĩ ũramenya, nĩguo kũrarutwo wĩra rĩu. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwo harambe ũthiĩ ũharaganio, nawe hĩndĩ ũreciria atĩ nĩ gũtũgĩrio nĩ kwendwo wendetwo Hwa-Ini kĩrĩa nĩ Hwa-Ini kĩrĩa Winclair, yes, nĩ mũirĩtu ũrĩa we ũkambarario ũgatũgĩrio ũgeciria nĩ kwendwo nawe ũgakĩnyiha ũkoiga na reke ngwĩre, ona waigua Jesu Kristo akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii agĩkũiguo kwao, andũ aya nĩ mandĩĩte ta ndungata ya Ngai, andũ a itũũra rĩrĩ ritũ nĩ mandĩĩte ta ndungata ya Ngai, nĩ mandĩĩte. Ũgĩcoka rũciũ ũgakora wĩra nĩ ũbutirwo, ũrutĩirwo magongona tene makanitha-inĩ macio. Niĩ ndigũka na ndũgatinde ũkĩnjĩta, Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtũma, mbeca nditũmaga, ngũgĩciria na niĩ nĩkĩo itetagwo tondũ ndikoragwo. Ngai arĩ herĩ, no ndirĩ ndamenya atĩrĩrĩ, Ngai akĩnjarĩria njĩre thiĩ ũnyitĩrĩre kanitha mũna, Reverend Rachel thiĩ ũnyitĩrĩre kanitha mũna, na ti wa Theophilus, thiĩ tware kĩndũ kĩna gĩkoragwo nĩkĩo kĩbataranĩtie. Nĩ kuma tuoimire njĩra-inĩ cia Ngai, tũtiaragĩrio nĩ Ngai kũrĩa tũbatiĩ kũroria indo citũ, twaragĩrio nĩ andũ. Na tondũ nĩiwe brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, my brother njĩtĩte ndingĩmũconora, no ae kũmũconora ũconorwo nĩ ngoma we amurĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Nĩ ũrabatarania ũgĩ extra na ũthikĩrĩrie wega. Ihinda rĩrĩ ũrogi nĩ woimire tũnyũmba-inĩ twa nyeki wĩ festĩrĩ, ũrogi nĩ woimire na kũrĩa ngurumo wĩ nyũmba-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ũmena kana ũnyende, reke kwanja twĩkĩrwo rwĩmbo aremi igua kana mũikare. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, na ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai, tondũ bĩba ya Ngai ndĩthiraga, no bĩba ya andũ no ĩrĩthira, wende kana ndwende. Na mwĩtĩkĩre kũ-like na gũ-subscribe. Amen. Ke tũheo rwĩmbo maũndũ no merĩ. Wakikana muoyo udwesuranie Yehova na magai mere makugayania
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru kite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ni wakeigua brother, ni waigua sister, mom, ni waigua. He rwimbo twainaga tene gwiciria tuli na Stephen Muguti na John Kahigi. Kuno ramatu kuno ramatu oigue mugambo wa Jesu akiaria kuno ramatu ino ni thumba ino ni thumba ya mwathani tuire kanitha-ini ino ni thumba kuno ramatu kuno ramatu oigue mugambo wa Jesu akiaria kuno ramatu ati ino ni thumba mwathani arogocwo ino ni thumba ino ni thumba ya mwathani tuire kanitha-ini ino ni thumba ni ngurwetha ni ngwira ni mundu ritwa njethere mwathani arogocwo riu ni ihinda ria waigua ukamenya gitumi kiao igue wona ukamenya gitumi kiao umenye tajira wititwo harambe cigana cia makanitha ugacoka ugathira na ugathira urecirie ni igana meitanda-ini mojete moimite kuhunjia makanitha-ini na makaheana mbeca ciao ni manyitirwo migwate no matiramenya mwathani arogocwo nyitirwo migwate no nduramenya na andu a itura riaku ni ugwati nio mamenyaga kana ni woimirire kana nduri woimira nio mamenyaga kana ni ugimarite gwitwo mugeni kana ndugimarite wanajuanga nio mamenyaga haya. Bwana asifiwe sana. Andu itura riaku nio mamenyaga haya ucio ni mwasi ati ni arakeire nyina nyumba ya nyina ina bafu nginya thiini haya ati araikara kuriu Nairobi ya muhuro gukombora asa ni gwake makambiriria kumenya andu ambere guthondeka ndugu nawe pio ni athuri a kanitha aitura riaku menyerera ndugakorwo weikia giterenge-ini gia gucokio na thutha ndigacoka Misiri kuohota ngombo tondu mwathani wakwa ni wanjitire ningwirutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo tondu mwathani wakwa nĩ wanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no
ndĩraũigua ona rĩu, mũgambo no ndĩraũigua. Bwana asifiwe sana. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ njitĩte, rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ njitĩte, rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona. Ngai atũhe ũgĩ na ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, nĩgetha tũrute magongona marĩa marakenia Ngai, ti marĩa marakenia andũ a itũũra, na ti marĩa marakenia your home church. Hallelujah. Nĩ marĩa marakenia Ngai. Mwathani arogocwo. Na hau tũtiendaga kũigua ũguo tondũ tuohetwo meciria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũthara na arotũhonokia. Tondũ ũthingu ũrĩa wa Ngai ndũrĩ kuo makanitha-inĩ. Arokorwo turesara wa kanitha ũcio nĩ mũrogi, na ndwathomete kwĩ mwarĩ, na akorwo nĩwe ũkũnyita mbeca ciaku. Harĩ ũmwe ũrĩa ithandũkũ rĩthondekagwo rĩa kũiga mbeca, rĩrĩa wagĩthiĩ Mahoya ũgaikia mbeca hau na okorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na mathandũkũ macio meho thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki 12. Bwana asifiwe sana. Nĩko mwĩtaga Karimũ. Athiaga agaikia mbeca, agaikia mbeca, gũkĩoneka Sunday kiumia kĩa mbere rĩ, ũrĩa wathiaga kũhata na kũrora rĩ, nĩaikia 200. Agĩthiĩ agĩkorwo no arakũra, nĩaikia 250, nĩaikia 1000, nĩaikia 10,000, nĩaikia 200, 200,000. He, mũtumia ũrĩa wacirutaga agĩkorwo ti andũ arĩa me ngoro njega, na nĩaramenya nĩ ng'ani ũraruta, tondũ nĩarĩa akandĩka marĩtwa make na namba cia thimũ. Akĩmenya o nĩ mwanake ũrĩa wa George, George nĩ ũrĩ mwanake ũrĩa wa George Kĩarie, atĩ arathomaga kũ? Nairobi University. Arona wĩra kũ? Theophilus TV. Atĩ ararĩhwo mũcara mbia cigana? Milioni 2. Mawĩra maingĩ ma ciana cianyu na manyu mathatĩire makanitha-inĩ, no andũ matiendaga kũigua ũguo, tondũ tũĩ kũu nĩkuo irathimo irĩ. Irathimo itirĩ nyũmba-inĩ icio ciakĩtwo na moko ma andũ. Irathimo ciĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo na kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra wĩtĩtwo wĩ mũhoi ũriganĩrwo kwahoya gwatea, na wĩtĩtwo thiũkaine kana wĩtĩtwo thiũgeke atĩa, rwĩmbo rwaku rũgathatĩra hau, ũtungata waku ũgathatĩra hau. Ngai witũ nĩ atũteithie twarahũke kĩroho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũgũkorwo kĩhiko gĩaku kĩoheirwo kanitha-inĩ. Ithuĩ nĩwamenya tũgĩthiaga gũkũ tondũ nĩkuo cũcũ athiaga, na nĩkuo mami witũ athiaga, arabu na tata witũ nĩkuo athiaga, anko witũ nĩkuo athiaga, ona kazini ciakwa ciothe nĩkuo ithiaga. Ameni. We, tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo gĩgatũma ũheo muoyo wa tene na tene. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ aigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Mwathani othe nĩ maninirwo. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie.
haho thikiririe muno na haha ni haku na wiinire. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane, nginya ona arĩa me makanitha-inĩ, andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Reke tũcokere na ũinie ciande hanini. Nĩ nyonagio rĩu kũinia mwĩrĩ hanini nĩ Reverend Lecho, na Ngai akũrathime. Rĩu nĩ aranduta kũina na mwĩrĩ. Niĩ ndĩ mũgaciku ndiĩ kũina na mwĩrĩ, no thauti njikarĩte thĩ ũguo nĩ ngũina wega. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani erogocwo. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Mwathani othe nĩ maninirwo. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩndĩ ũyũ no gũkorwo nginya kĩhiko gĩaku kĩoheirwo kanitha-inĩ. Nĩ mũirĩtu ũrĩa wang'ania aroririo nĩ mwanake wao wachia mani wa kanitha. Gũtingĩthiĩ ũguo, nĩ mahikanie nyone. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe gatũrahara niĩ ndũraga kanitha-inĩ, ndĩ mwanake mwega mũthingu, mũirĩtu mwega mũthingu, ndionaga mũthuri, ndiũragio, ndicogothagwo, matinyonaga, wakirwo gĩko kĩa ngoma, ũrakĩbatara deliverance. Mwathani arogocwo. Ũrabatara kũhoerwo na ũtherio. Ndũgakwo kwĩ maroho waikĩirio. Mwanake akũrora ũguo ararigwo nĩ gĩtwe gĩkĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩyo nawe ũrageria kũruta smile ya 100 ũikarĩte ũguo. Ti ũthekio na nĩ woheirwo kũrĩa wathomaga. Ulifungiwa huko. Rĩu mwanake akũrora ararigwo atĩ nĩ gĩtũ gĩkĩ. Nũ ũyũ hana mũndũ. Nũ ũyũ hana thi Nazareti gĩtikuota. Hĩndĩ ĩyo wetereire ũcogothwo na mandũracogothwo Ngai. Ũgathi kũria mũirĩtu. Arakuona hana kĩbabu kĩrĩa kĩa mũtitũ wĩ mwanake. Akona tarĩ kĩbabu gĩoka tondũ nĩ wekĩrirwo roho wa ngoma. Ũgĩthi kwĩhutĩrĩria mũirĩtu ũgakoraga hana kĩbabu. Mũirĩtu akora tondũ akĩgenda kũikio nĩ babu. No wohorirwo. Kwaya gũkorwo nĩ tuoheirwo makanitha-inĩ marĩa tũrereirwo. Ndingĩendeka njuge ũguo, no rekei ndĩmwĩre. Niĩ ndathiĩ toro. Githĩ ndiakinyia riboti. Jose ndwĩkĩre rwĩmbo. Niĩ ngekomere. Gũkũ nĩ ũtukũ Kenya, Ellen Mushene. Gũkũ nĩ ũtukũ. Rĩu niĩ ndathiĩ toro na nĩ waigua. Amen. Ĩkĩra rwĩmbo Jose. Mwathani
Theophilus TV, Murata.